Asante, jetawo Bishop Peter Gatimu Dongo, nenyeda Jesu, na the Bishop kanita inawa Apostolic Faith Church, Kenya, na Nairobi kura kwa Bahati, na Bahati ukikeda konyo na ne diodo muhudhu, todo Bahati woka, woko ya garisi ya Outer Ring, wage kinya Bahati, dukasi ya rogogo, Nyoko na stage yeho ena kefao ya kanitha, kani kituwa Apostolic Faith Church, Bahati. Na woka, waharuka, kanitha nyoko ukora, na nikodo gai areka maudo manene, mariri na gai yake gosidia. Zaini wali tole ya Jesu, nidakena nyodo wa inoro, kuhe gai ole tutugataga mweke na gutambura gai ni munene tukahujia rumoka igakinyira doige makakorwo makagana kirigiro ni undu muthaka muno kwira gwatiriri uri okae mona fi gikobe kya mai to ni mona fi akahe oigai ria mona fi ucio na dahoya inoro gai ya muteithie na murathime igai riria gai akahe andu to ithwe ona inyi muheo ni undu wa gutwitikiria tuhujia uhoro mwega Gaya radhime, director, Dr. Ms. Meskai Macharia, haria mwore mwore radhimo, thakame ya jesoe hinya, na nekumu radhima. Ona inoro family, haria mwore, amone Tokyo wa ine, tumonaga TV ine, gaya mwore radhime, mono, mwge tugata, gaya mwekewega. Leka ito hoe, vei nawari eto alia Jesu Kristo, owe the we, tone dagwe tale uone kane. Otore tia mwode, wabirea ze nado waki wage ya ku. Otmetoragia nado waki wage ya ku. Nariu ize wito ni kiwage ya kudera ahujia. Na kiyo kiuga gate umaga mugabo waku dhuza kinyoka ohigia. Leu gaigioke ume mugabo waku dhuza ohige zeine wa eroleri arumoka. Negeza kugena kuhona na adama menye gayo wae na Musa, gayo wae na Atomo, gayuri ya wae na Anavi, eha mwenanie, onariwe mwoyo. Netuwa yuke thakame ya Jesu, eto zelio netuwa mwore. Nariu nado waki woki ya gai, shaitani duwe na kihoto, zinu awiroyo. Netuwa kagithi ya inya, natuwa nina maro mwode ma shaitani, natuwa magithi ya kihoto. Tuwa yuki ogiteli, wawega wa gai. Radhi mado arumoka mwadhani, damaka wa thakame ya Jesu, nado ibro inya waku. Zinu wa Kristo Jesu, tuwa tuwetikia. Asante, nejue noiga amen. Amen. Kole kiko kia gai na kwe mahoya. Omothe ni mudha nyamu wega wakira adhimo. Haya, ni mrari rika na hede wegi. Tua guata nire ororiku. Weta guata nire Mbaara ya Kiiroho. Rewa omothe, tura guata nire Mbaara ya Kiiroho. Yeshiko gea keri pati B. Geke ne kiori kwe kole keri ya pio. Tuko dhego mawega. Na maira make, tumagithia kiene. Na geni ya ukurathi madhe ni wale tole ya Jesu. Le ure, zini wa Jakubu inya, mwari wa mugu waja. Kiuwa kilo igatereiri, Jakubu inya mwari wa mugu waja. Niodo shiori, adhekagai ne gai, leganagai na moshukani, na kenie komorera. Kuhereria igai na kenie komo kuhereria. Weza bei moko manyu, inywe ehia. Mudheria goroshi anyu, inywe adu agoro igiri. Hayaru watiriri, niodo shiori. Adhekagai negai. Leganagai na moshukani na kenie komo urira. Veina wa Kristo Jesu. Dreda tuwabiriyo na kwetekia. Kiko kia gai zine waja kufu inya. Mwari wa mwako waja. Ave kaga ne gai. Haya. Dwereto wabe. Oigata shaitani. Todo. Ohoti wa kuigata shaitani hile. Umanaga. Bere. Na koba kwa dhikira gai. Ave kagai nyodo wa gai. Ave ka. Pio. Na wade kare. Nyogo we kinyira wega. Odo goma ata gota wogwe tiria. Nega dhodhye pati wege ya keri. Rega na gai na moshukani.
na kende ya kumorira. Haya, le ule, shaitani dagora modo ore meire gai wake. Shaitani dagora modo ore meire gai wake. Shaitani no reire modo wabete wadhikira gai wake. Na negora okwela atireri, theino wa omothe bara ya kiroho, pati B, nehida likinyete tome nyora wa kuregana. Legana, legana. Le wadoa mweri, hadoa kuregana na moshu ukaniri. Mere kagereria, goma kaigira, na kagia nage ikaro. Damuria tire higwege, goma ema kinya mana akinyaga, akigira kodu. Ikinyari ya bere tureta na gedhogo toehold. Toehold, toe, ne kiarage ikinenege ya kuguru. Goma aga kinya na kuguru, kira ikinene toehold. A kinyari, todo doi kana ni oko moigatari. Onadura moigata, aga kinya na maguru mele. Tumeta na gedhogo foothold. Eh? Yani kwekwa tera na makinya mele. A kinyari, ona gutie mudu urahoya ri na gutie mudu ura muingata ri na gutie mudu ureigua ri akaberia kumuthoma kumuthoma akamenyangania akinyaga hana agakega ngania naga kinyaga hana akorone hinya ngania nake nangania matiguanaga hindi ogoma akinyete na makinya meri tohod amberia kumasta kana kunyita muciucio ri Aho menya hali, aake menya hali huwa hali, gotile mwodo itaikarire. Na uti mwodo igwete, na mwe, oto atoni hali dewege, ama huraga na wara maheni, na mwe agatomera hinya. Haya, leu wakinya hau, niadhiaga odo agatato, leu hau wakinye iteri, no ahagarure, ahatue geikaro, kana kituo geikaro ya kekia hinya. Togetaga stronghold ate goma riu ni agia na mukinyere we na kihoto stronghold leo higura goma akinya revo yori leo ni akorago atuite ku kwanyu nitago wake na agaciara kindu gitago kirumi pati ya kana ya goma kuingira mucia ngirekererio aciaraga kirumi macho ni makinyamana Magoma kuingira mucii. Toehold, gukinya na kiara ya kuguru uguo. Foothold, gukinya na maguru meri akegwatira. Stronghold, wakage ikaro na kigongona kwanyu. Aya, kas, leu goma akaciara kirumi. Levo yo ya kana, ya kinya, ona kirumi riu neko kekeri kiru muno, undu ati nikiingagira thiini wa njiarwa. Ugakora riu waciara mwana. Mwana ucio onage kanini mitugo yaku ya kirumi igakaingira thakame-ini na nikio urona hindi mweri ni kuri maundu riu mekwenda kurorwo ni kaingi muno ndagitari marori andu onao murimu uyu urwarite ri kwanyu ni uraro kuri andu mana rwara agukaguo ugakora mutugo wi naguo taru wewe urendorera ri kwi mutugo wi naguo Mutugo wenaguo. Na mutugo shiori ke maubire, eke ulea obetuo, warora, piu, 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 weno rume, wena marakara, weno guta, wena keo, wena kee, kehana alea magoshi ya lile. Newega adogota ukeruo nioguo. Na likiwa hara waterere, lega nai na mshu kani, na kenia kumorira. Nekoge na aduaruru moka, me kuregana, doiga kuregana, piu, Aya, goma natu waga ato ikimono. Hede mwateneri. Veino waito radame njireri. Kwe mwadhuri watuwekire mwona pi wa maheni, muragori. Oka kaya roshine, akoiga hoe, akoiga leria. Le uri, ara thagirado oikuo. Akara thirado digano. Akara thirado ulea mekuo na oru. Todo kaingi mundu angithie ahoerwo ni andu aragori andu maretwa athejeri ngai na mena maroho ma daimono ndakwira o ndeto ciao ni gukuingira
Taru ona kanithaini adatura amukira amwe irabidi toikana kethi atherio no ni uhoro ta mieri itatu atanaigirwo moko tondu mena maroho marogete marogotete kuria ahujia amaheni re muthuri ucio agokira kwa kumwitikirie ndio ne ngoma ireko atumagira aiga goko noka geti ne rocine tena akoiga hoe goko ne okuo ungitikirio ge naguo ya mani gwaku gwaguo athi ogega hai ndio ne kuma na ndio eroka ne mutumia waku mama aya gukoyokana ungitikirio ire ndo no ikuma neguo kirio gwe ndemwe akiroka kwa muthuri joy akiga hoe osio nake akuma na jora akimawe muthe guku waria ma niko kunina kudarathire niajua kabocho abomakirie gukira aria metekagira kwa kuingirwo na kwario na donaregana na mushukani ndakaide muri andu aitu ogegathi handu mundu akurutere onabi wa guoya mundu akurutere onabi wa onohu mundu akurutere onabi wa gukuria besha mundu akurutere onabi wa gukuhurithania na ciana na gukuhurithania na mutumia na ndwanyu o hau aririria hau eugeta muguo wotuko ucokagirio haria wokira o hau aririria o mwetheine waritwa ria Jesu ne daregana nawe nondu wa thakame ya Kristo ni dakaja onabi wa maheni wa mwirongo gwakudaga cokaringi no amwanyu na niguo nduri uratumira ru ni anabia maheni mundu mwero erega kuga atiriri atathie mobatha kugera mahinya abirie kanitha na twaro igo guo ni murebi munyu wa bangi na ni athire kuria mathiaga kuria mathiaga diga Nigeria mundu ucio ri akabirie kuria ndo besha na kumeka vituko dahoya muregane na mushukani either eroho muna kane thine wa mundu agikwareria regana inake no regana inake ungigokira utuko woni kiroto kya goma ni gya gucogotha o hau ngoma okira okira umane daregana na shaitani thine wa ritwa ria Jesu no mwere ni ndakaba urire wakwa bedroom yakwa meciria makwa no ndo athakame ya Jesu regana ina mushukani regana ina mushukani koi komushi wikagira keundu ukona he muiretu kana mwanake watonywo ni roho wa kwaria matuhuhu kuga guko keke mundu ucio naregano nake ni erwo kira ona vio ucio wa maheni wa guthukia muci ndu kuruta thini wa ritwa ria Kristo uri uturaga muoyo rimwe ni mitugo ukona he mitugo goma ekira mwana he mitugo goma ekira mutumia muna hedema muthuri umwe ri akirete kwake mena mutumia wake akeigwa murio ni ekira nyimbo cia goma muthungu thongi weho watuma mushira na mushi wa mohujia ukaigua riera rihana nduma muthuri ucio akioria nyina wake mani rweboru rurahurwo gwakwa kana kwa jirani akioni murungu urahura akemoto agai aturaga muoyo nitwa muthuri ucio agetia bisha ya mwana ucio riria mamuneanire kwi ngai gekana akerwo mwanake nona haha o ti muthako twekaga nitwa kwamurire ngai muthuri ucio akira mwanake ucio turia maru akigotorea ngai uturaga muoyo iyo goma dikumenda guku mwanake ucio agoire hau akirira akira ithe ndigacokera ndi mwana kiosio ni atongire agiakira ithe na ikaraga kundu kuraihu ni mundu mwega atiriri kuria ngome gukira twaiga ndi mbere ya ngai mutura muoyo regana ina mushukani nake ni ekumurira ngai aura murathima ni uri thine wa Mbaara ya Kiiroho ri wiki ndu gitagwo kuongerero hinya mundu agiambiriria utungata kana wambiririe biashara kana wambiririe guthie muthiere wina uhotani ni ukoraga
wabiriria ria bereri oko ni biashara wabiriria ria bere oko ni mucie wabiriria ria bere oko ni kanitha undu ucio umagira oro rimwe wega no kona pio we muhotani no ri uri wathia ngari goma kona we warekererio mucio ucio wanyu ni ukurehera utheri we warekererio ni gutuma andu aingi mahonoke we warekererio ni ukunina mawiko na ni ukunina mawara ma goma gukagia na andu rimwe ni andu matumagirwo agugukirira ungirwo thiini wa buku ya atumwo ri atumwo mahunjia ungithoma atumwo igiri atumwo mahe roho mutheru kwahonokire andu ngiri ithatu ungithoma atumwo ithatu johana na petro mahonia kionje kwahonokire andu ngiri igiri haya o hau kionje kiahonera ri johana na petro ri makinyitwo magitwarwo mbere ya kiama kiria kiari kinene kia ayahudi na thiini wa kiama kiu ri namba nene ndietikitie kuriuka kuma kuri aria akuo magikirwo inywe mutukahu njoro cio ringi ungirora maandiko ri mundu ugwitwo petro o hau maariria no amacokagiria reke tuthie thiini wa atumwo inya tathie thiini wa atumwo inya haerwo atiriri thiini wa atumwo inya muhari wa ikumi na ithatu na riri mona uria petro na johana momiriirie na mamenya ati ni andu matathomete wega no ndu uguo ri makigega magikimenya ati ni andu mathiaga thiritu-ini na Jesu ni andu mathiaga thiritu-ini na Jesu thie muhari wa ikumi muhari wa ikumi na inyanya magikimeta makimatha ati matikanarie kana marutane undu o wothe waritwa ria Jesu harerwo atiriri mundu uyu wahonirio ni petro ri nari kionje petro na johana magicirithio ari hau na maguru make meru maria ahoirwo akigia namo aria mamacirithe makiuga atiriri tungikinyita johana na petro ri jerusalemu yothe ni gutukirira tondu andu aya maringite kiama kinene gitangikararika na mundu uria uhonetio ti mwana ni ha ni turamuona magikiuga atiriri handu hatu maikie thiini ri ni tumamakie makirwo muthii nyue na mutikahunjie ringi ritwa ria Jesu harerwo atiriri mwari wa ikumi na kenda nake petro na johana makimacokeria makimera atiri twai ari inyue akiri wega mbere ya ngai kumuigua inyue kuri kuigua ngai ini wona petro ndaneterera amahe anja ya kuregana na uthamaki wa nduma o hau maariria ungikirwo kiugo gia gukunina hinya ri ungikirwo kiugo uraigua giki uria wakiaria oimanite na ngoma ri nawe ndoe kiugo kia roho mutheru unine kiu giake nakio kia roho mutheru harerwo atiriri mbere ya ngai mbere ya ngai petro akimera mbere ya ngai ni undu uriku mwega ni kumuigua inywe kana gwathikira ngai ucio ni ungenagia muno nake petro akiuga akiuga atiriri amu ithuiri tutingihota kwigiriria kwigiriria kwaria maundu maria tuonete na tukamaigua haya hakero na marikia kumakania ningi makimera fiai na mutikahunjie ritwa riu ungirora petro ndari na ihinda ria kumetikiria ati mamahinyiririe ekumera riu ri ithue ri na johana ri tutingitiga kumbura kiria tuonete thiini wa Jesu kinya makioni atiriri e andu ana ti athomu ri e andu ana ti athomu ri tu ti athomu ri hinyo marutete ku o ene makiuga atiriri ni twamenya aya aya
ni andu makoretwo na mwathani ucio etagwo Jesu na ni wega andu kugia na umiriru uyu theini wa Kristo Jesu undu murani na andu hinya theini wa Mbaara ya Kiiroho ni gukagia na mundu uragukirira mundu uragukiria mundu utumitwo akwagithie thayo mundu utumitwo ahorie tawa wa witikio mwere atiriri ona kuhana uguo nie ndebere ya Ngai ndingitiga kuga na kumbura kiria nyonete thiini wa Jesu na ugirite Petro atiriri ni undu kukiri mwega ni gwathikira ndoi kana gwathikira Ngai na ni ukuona no riri andu aitu tarahau kianda he handu mundu urarua Mbaara akinyaga ukaigua na riu ni ngwenda kuongerera hinya heragwo na moima hau mahuhagio ri mageta thirito ya atumwo makibanga mahoya ma Mbaara ndoiga atiriri mundu warurumuka mahoya ma kugutha mahoya urahoya ngoma akaigua ni wamugutha wega harero mahoya ri tara mwari wa 31 haya harero watia na rere mare kia kuhoya hado hau monganite hagithingitha makiyurwo othe ni roho mutheru magikiaria uhoro wa Ngai momereirie haya ni kuri kuyurwo o muthenya ni roho wa Ngai kinyo gatigira pio urari uhoro wa Ngai omereirie ndoiga atiriri kuri andu arumuka matharaita mamwe ma mundu ugutoria ngoma ni kuyurwo ni roho mutheru ringi harero makiyurwo ni roho mutheru na haria magomanite hakinaina makiyurwo ni roho mutheru makiari uhoro wa Ngai momiririe mono undu ucio ni wabata gwetagwo kuongererwo hinya theini wa Ngai undu wa keri mwiroreri warurumuka theini wa Mbaara ya Kiiroho ri tuika ndungata irehokwo ni Ngai hari undu ingienda muthome theini wa athamaki wa keri athamaki wa keri ithathatu ithathatu mari wa 31 ta ingura hau tuthome kiugo kirari uhoro wa mundu wa bata mbere ya Ngai harero watiriri theini wa athamaki wa keri ithathatu muhari wa 31 nake agikiuga atiri Ngai arothura na akiririe guthura mutwe wa Elisha wa Shafatu ungitinda ugwataine na mwiri wake umuthi haya yatiriri andu aitu kwi ngoma no oige uguo u ni munabii na munabii uri andu othe aturaga Israeli muthamaki wa Syria wetagwo Ben Hadad mundu ucio aturaga aiguaga Israeli yagwo ni guthira ndiroiga atiriri na munyite wega ona utari uthi na mundu ri ona utari undu wikite mundu ri ndoiga atiriri ni kuri kiundu ni kuri kiundu kiho na gitumagira andu maiguaga wagwo ni guthira muna mawina ngari makariguka gwathiri atia muna mucii waku ciano ithomire na umenye muno muno shaitani na andu atumagira ha he mundu retwo Ben Hadad aturaga abangaga uria ikunuha na ni necessary othe nuri uri athie kubanga ona hithite atia Elisha akonio riu hende makiuga atiriri ya atiriri no wiraga andu a Isiraeli haria ndihithite hingo ciothe ngithii kumahithukira akerwo we muthamaki kotoi Isiraeli ni kuri munabii wetagwo Elisha akiuga atia Ngai arothura ona akiririe guthura mutwe wa Elisha wa Shafatu ungitinda ugwataine na mwiri wake umuthi ndaigana maroiga ni ndai muno ire kuiroiga uguo riu umuthi ati we uguo muturaga cereza kwithomaga ni guthira hindi mandairwo ni mundu atiriri
Gatimu, twakora mundu uroiga atiriri, oima koroga mucii wanyui, noguo muthomete muno ri, mutigatura. Ti mundu I, niguo I, thiei mumwire. Undu matoi ni ati mucii ucio nduri Elisha, na ni nie. Gutiri undu kungiuka, makiwa gwitu gutikahikwo, ni mundu ndiri niki mundu ucio aturagia. Na gero moneka moimite ati guturogithia. No reka inde mwire acio maigaga oguo ri meka oguo mekire ri niguo gwitu twekire mohiki maingi na niguo wagithomirwo muno kenge ma PhD reka inde mwire rugama wega ta munabii wa mucii waku witherie we niwe Elisha ona na mundu ucio rugamaga ta munabii kwaigo bare cenjagia hinde mwihokire mundu na tondu niucagia ma crusade muno na ngoma ikahotwo kanitho kanene ha kagana ndu makiri mundu agiuka akinyitwo ni muhoi umwe wa kanitha akioni kiurenda we akiuga atiriri kanitho uyu wanyu ri ni twendaga kunina I no tutikao hota riari othe mundu uri urahunjia haria e pastor wanyu ni una moigwa ni una tani Elisha wa kanitha ati ari othe ndimwoyo ati kanitho ucio ndukahotwo Ogo nekuwa goma, niedaga konina, niedaga konina. Na nedrika naga wega, tikesi yema kana igere. Kanithaine, adoma na thie, mahinya ma goma. Thayo mtu miyomwe, adhiete koroguo. Mumurogithi ya re, akiori ya tere, oraroga re, ne waka nidhoreko. Aekiwa weta wa apostole kifeithi, bahati. No bishop wake, ne bishop weta wakatimo. Mutumio ucio tondu atumitwo ni andu agwithie biashara ya mushirika wakwa ndungataga ri acokire akera andu atiriri athie kou arathiete kwa uchawi erirwo atiriri kungikuru mundu ucio uraroga ni muhonoku ri na bishop Gatimu niwe bishop wake ri ndangirogeka atiriri mwathani ena hinya Elisha towe wari madikoini tuweka Elisha wakwanyu Doiga mundu arumuka ni ndakwa point no ndu wa maguta ma ngai honoka wega iterio maguta otoge yaturaga muoyo rire we wi muoyo gutire mundu ukahota kunuha family yanyu tuweka Elisha wakwanyu tuweka Elisha wakwanyu mudamaki wa bagete bara akiuga Elisha tono no uithoge mundu mothe ungithoma vigari ciatumitwo ikamurage Wathiri atia, wathoni ukuona. Haya, thoma wega hau, harero atiriri. Haya. Harero atiriri, hau thutha ngithoma. Harero, na ndikwenda wethie muno. Harero, mathie ri, Elisha oimire, akiuga, aria me mwena wakwa, nio aingi, gukira aya, matumo majurage. Gwicoka ukioneka, igu ria Elisha, Boto ya araika moimete igu na brathi rakana. Makina makiri imuthiruke irie. No imaja akera ngai. Ame gutu meto mahure. Na mane gemotwe. Da mahura na otumumu. Ni maonaga. No matiamenyaga niwe. Na matongo irie. Kinya maishoka kwao. Maishoka kwao. Maitha mahigoka. Nigo mamenyire. Kamundu karaka mahura. Muhure otaratauka. Niko Elisha. Oria megutu metwo akale makamurenge mutwe atire andu a ngai theini wale twali a Jesu ongirora muthamaki uyu ugwendire gwika ndahotire Elisha aroiga arothurwo Elisha girara mutwe wake uiguria ngingo no natumana ongirora ona atumana harerwo atumana aha harerwo atiriri atumana Mathie makorage Elisha makorie Elisha dagekwa muhari wa 32 na rere Elisha eikaire gwake mucii ni kwari athuri amwe maikarite nake aha na ukona riu ni kwabangitwo uru ndigwa thoma chapter yothe no ni kwenda uthi umithome wega undu umwe ngwenda gukana ni atiriri tuika mundu wa fata tuika mundu wa fata Ona gwatumanwo rengo mutwe
tho ika haragana ni undu uria ngai areketie mbuto ya raika igutorie tondu we niwe eraisha wa mucie waku na tondie na mathamba ingi no nyende thome ari assignment athamaki wa keri murango wa ithathatu no thome urikie wone mundu wa bata bara ini uria tumagirwo ngai reka ndimure mici meingi tawo na guito nie ngihonoka ndimunini ndakurie mitugo miuru urefi na ke na nie ngituika eraisha wa guito dahoyaga deka mwana kanini ngehinga kuria irio o wiki thiko igiri nyundo wa mucie witu o mothe kwari na maundu makuragana oiru onyuwa johi oragori dakwa de bere ya ngai ucio thamaki wa goma ni wathirire riu thia gwito ngai gwa mathani ya ogocwo mathani ya ogocwo kundu guothe ngera ngai ni wega guku riu kigongona giakuo ni thakame ya jesu uri uturaga muoyo nao undu uri ungi ni atiriri ni wega kurugamia mubango wa goma tiga kureka mubango wa goma ugacire thiini wa atumo 12 ta igura wone atumo 12 na nijue bible yaku ina atumo 12 halero watiriri na nirundi halero watiriri na riri hindi iyo herode uria muthamaki ageiteka kunyarira andu amwe a kanitha kiria wega na hindi iyo ri Herode uria muthamaki ageiteka kunyarira andu amwe a kanitha ono thengie kanithai andika andu a mucii wa Njoroge mucii wa Kamau ageiteka kunyarira andu a mucii wa Waithira mucii wa Kamau mucii wa Ndungu mucii wa Ngania na hindi iyo goma akiambia kumanyarira harero atiriri akiuragithia Jakubu muro wa nyina na Johana na Rohio na riria onire ate oguo ekire ni ugukenia Ayahudi agicoka akenyitithia Petro onake na mamatuko macio mari makuria mugate megate etari mikire dawa ya kuibia na arikia kumunyitithia akimuikia korokoroini akimuneana gwe athigari ikudinya aria mara gagashamu ana mamurangire na niendete ati giathi kia bathaka giathira amurute hau amurehe mbere ya kirindi haya hau ndukona munyite gutiari mubango uyu mbere ni wambiriria maundu maingi mama memicii matirari kuo mbere no ni marambiriria undu gutarari ukambiriria bangitaranyuagwo ni ambia kunyuo muthuri utarathiaga nja ona ni ambiriria riu kwendiriria mwiritu wa wira mutumia murendanite ni ambiriria kuhurwo thimu nitumwana kana karainaga nyimbo cia kugoca riu karaigua nyimbo cia ahoi ngoma ni undu utararä kuo atiriri arutwo marä ega o uria jesu amatigire no ndä kwambä rä ria atä rä rä herode nä ambä ria kå nyarira thiritå yatå mwo na akä oya må rutwo ũmwe na må menye arutwo marä atatå arä a marä atongoria å mwe nä jakubu wa zebedi johana wa zebedi na petero nacio nä o ngoma agä tå mä ra herode arenda kå nina nä getha thiritå yatå mwo ä haragane atä rä rä må thikä re mwä roreri wa rurumå ka kaä tå gå gä tä kä ithe må tionaga mä ciä mwe mwanake nä athoma na nä we piå å ngereho theri aya angä mandä kwo mawä ra tå kaigua rambataga kä a Williamu kä rä ma ngari ragwa rakua Johana wa gwaku Jakubu wa gwaku Petro wa gwaku ciana å ciarä te iria njå gä kamå tara ona rä u thä inä wa Nairobi ä no tå rä ona Naivasha å rona mwana må gä nä worethwo nä mä kora ayo bangi kana kamwe kararä university ya Nairobi
mwana mugi gwishye ka medicine akiona ya gatereri okata oni togena discussion twaragie kube ni mena uiru ni herode mwana ucio kenda wa heirwo matigana ri ahanie muguruki egari sia guthie Karen meka Karen mwana ucio tobo okata wathira kinyagio mothe mwana ucio ndathomire ringi na ndacokire thukuru niki roho wa Herode drare kwa bere mushware mwega no ni haberia roho wa kuraga marigithathi marigithathi mairathimo omwakoyo tarau haha Jesu kaingi athie kuhoera andu akuaga Jakubu Johana na Petro riu komambiria gwikate oraga jambemu ya icio Jakubu mro wanyana nao na Johana haya amuragari thucio horo igikena agikiona riwega anyiteri woria ngupio Petro na kimwikaria theini na arangeirwo ni thigari kindu ikumi na ithathatu abangite bathaka haria gakorwo inene amurute orage Petro atresera si agai kuri undu ngoma mbiria wikagwaku ndoiga o turia ngai aturaga muoyo ngikuo kiu ambiriirie kuraga kuraga na gwaku metugo ya bagira bereirie na nirenda gutamba ndiraria na kairetu kangi karanjira atiriri ni kanyua bangi na ni brother yake iria nguru ira mubundithia kunywa bangi haya mwana wa mbere ni aranywa agacoka second born na ni mwiritu wa mukuru akamuhe ndoigire no o mucio nduguthuka ndoigire nduguthuka pio na ni ndarugamirie ngoma atiriri ndagutuma na hinya wa ngai mubango ucio urambiriirio gwaku nyumba ni ukurugama tarai ha muigwe madiko marero atiriri tondu wa uguo Petro agiikario korokoroine no haya no do na adu akanitha ni mahoya na mamuhoyagira ngai na kio kanitha ukiuga tutigukira Herode orage andu aitu mucemani ugitanwo kurikanaga kwahoyagwo gute gutigithirio mahoya matahoraga githoki ugatiriri mahoya mathiaga iguru mategutigithiria Paul Petro akihoerwo hindi marahoya muraika wa ngai akiingira thiini wa jera akira Petro okira okira menyore kigwa Petro tothie athie mirango ekehingura thikiria ndimwire Herode nake ri aikara ngari ndegugitia agathie handu akainirwo akiragwo Herode niwe ngai mahoya maria mandu a ngai magicokio Herode akirio ni minyo agethira andu makimuinira ta muthamaki makimenya marainira mahindi skeleton ana ithuĩ tũkũhoya ma maũndũ macio maraingĩrio kwanyu ũyũ akabutwo wĩra ũyũ ũngĩ akabutwo haya gĩkĩ nĩ kĩhiko kĩanga nĩ kĩrathũka kĩanga kĩrathũka andũ arĩu moka Jesu e haha ngai ũrĩa ndungatage muoyo ngai ũyũ wetirwo hingo yatũmwo nĩwe ngwĩta na nĩ tũkũrũgamia mũbango ũcio ũrambĩrĩirie wa kũnũha kĩhiko wa kũnũha ũciaro rwaku rwa kũnũha na mũbango ũcio no ũngĩ ũrũgamio atĩrĩrĩ njĩra ĩmwe ya kũnina mbaara cia kĩroho rĩ nĩ kwarahũka ũrũgamie mũbango mũna ũrambĩrĩirio wa ũnũhu nĩ ngoma na maherode ma mahinda maya na ngai nĩ gũkũrathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ũndũ ũrĩa ũngĩ ũratũma andũ matorie mbaara nĩ kũrũgama mwena wa ngai wa gwĩtĩkĩrĩka kũrũgama mwena wa ngai wa gwĩtĩkĩrĩka kũrũgama mwena wa ngai ũrĩa mwĩtĩkĩrĩku mũndũ angĩoneka nĩ ngai hingo ciothe ũrũgamaga mwena wa ngai na ũkarũgama ithenya rĩrĩa ngai arenda arũgamĩrĩrwo he hinya ngai akũheaga na agakwamũra ta thiĩ thĩinĩ wa rĩrĩ ibuku rĩa Danieli ta tũrore hau Danieli ĩmwe mwarĩ wa inyanya Danieli ndarĩ mũnabii ndetĩtwo Danieli mwĩto wake wambĩrĩirie na kũrũgama wega ũngĩthiĩ ibuku rĩa Danieli ĩmwe mwarĩ wa inyanya
Harero watereri, mwari wa inyanya. Totodhi hao, please. Haya, na lere, Danieli agetua na ngoro, ate dagetekere wethahia. Dagetekere wethahia. Na ilio isio, shia mudhamaki. Ona kana divei yake, eo anyu waga. Todosio, agethie hare munene wa ado asio meho keiruo wera wa nyoba hamu dhamaki. Ake mudhaitha, ate etekerio, gothema gwethahia kou. Na lere, gai agetuma Danieli etekereke. Nemunene osio, na aigwero wa newe. Na ake munene osio wa ado Ale ameho keiruwa wera wanyuba mudha maki. Aka Danieli ya tere. Gwena mwadhu wako atea. Danieli ayekua kia marere yaga. Haya. Tadye zeine. Wamu haruwa ikumina igiri. Dagoza idha wabe. Ogerie ohoro wito. Idhwe dukata shiaku. Otuetekerie tohe ago ilio. Shia mbogoda. Shiki. Tore yage. Natunyuaga mae madheri. Matuko ikumi. Narere. Matuko masho madhira. Age shok, matukomisho maadhira, oga shoka, otoranie, na anake alea, maale yaga, ilio shia mudha maki. Otoranie. Na herago wa terere, mwaduwa ikumi na idhano, na matukomisho ikumi maadhirari, modio mao, makionuo, male, madhaka, nao, makionuo, male, anoru, gokira anake ashio, ange, othe, maale yaga, ilio shia mudha maki. Na ito leta ya kwa wethahia. He favor kana wetekirika. Gaya hega modu ole watu itua ya kwa wethahia. Thahure nigo murangore ya umagiri ya modu daimono. Thahu nigo murangore ya oheaga goma kihoto. Wethahia na johi. Wethahia na vagi. Na terere. Akirewe woyaga okagushia tikurodo warodiro. Akirewe woyaga shufu waka kunora okanywa kare goito itaguo. Akirewe odhiyaga nyoba ya omaraya okarutaguo nogeka omaraya. Wethahia we thahu neguwa murango wa daimono. Wakora daria mutumio mwatiriri doga thalia we. Todo wathalia ri gaini moranuo. Namba 2, hero hoko ingira waku otarare kuo. Na nioka ingira siyana. Wotharia, duga tharia. Mutumio seo na itharori, agetharia. Siyana siyake siyiretu. Rohosho ama korire. Mare haga arume nyoba nina eroreire. Maga tharia, nina akoria neke. Makamuera, mamitore korea watu onirie. Mutumio seo ya kuhejira hau. Kwa rikori tumono. Tiga kwe da kuhingure la daimono merago. Nodo wa kore ido siena dhahu. Nodo wa kwe kama odomage ko. Nodo wa kwe nea na kwe mehia. Higa merago ya dhahu. Na gainia wakura adhima veine wale etwa. Lea Jesu Kristo. Ole otura ga muoyo. Odogo toba totoria balea ya Kiiroho. Nego toria magerio ma Kiiroho. Otorie magerio no kona Kiiroho kireku kona Kiiroho kireku tie okowe mudu tigiaru aterere adwaito taru kona girathi igirire imone jioru mai kana ucuru irege kinyete nuthu na nie ngona mahiga direro jikire girathi icio ri girathi ri ngikira mahiga macio ri ni ria ikinyete mai nuthu Mudu wothe onokaga ohonokio otarikite ni ukoragwo wina handu hatigarite hangikirwo yundu cia goma honoka ohonokio otari mutingiaru ha theini wa aroma inyanya oni aroma gania muno andu aitu tarai theini wa aroma inyanya katorore wega tukirikie to ngai ehamwe na ithwe ha harero watiriri mari wa 31 tokiuge ate atea todo wa maudu macio okorwo ngai ari mwena witore nungihota gututuma utho
Haya. Atere. Atere re adwari ya gai edhureire. No gionodo. O agemadi tagira. Gide ti kai mumatu ya dhigu. Mwari wadhate dhri. No geota kumatua ehia. Gide ti Kristo wakuire. Ona makiria akirio kyo. Oime kuriari ya kuo. Na leu atoire guwako ine kwario. Kwa gai. Na noe otovaitha nagerera. Mwari wa mreo gweta to na idhano. No gegato tigitho kania. Na wedani wa Kristo. Agane kuona dhena. Kana kweheruo neruo. Kana kunyariruo. Kana ngaragu. Kana kwagaguo. Kana ogwati. Kana rohio rwa jora. Mwari wa mreo gweta to na mwagwaja. No rere. Ona tukionaga maundu macio mothe ri gutoria tuli atoria ona makiria ni undu wocio watwendire mwari wa mrongo etatu na inyanya amunendeketie komenya muno ate ona kungituika ni uhoro wa gukua kana gutura muoyo ona kana raika kana monene ma kana monene mana kuigoro ona kana maudu maria meho leu, kana maria magoka, ona kana mahinya, ona mareko, wata oraihu, wakulia godhiete na igoro mono, kana oliku, wakulia godhiete na ade mono, ana, ona kana kedu kege, ona kiriko, keide siyo de siyo biru, hatire ona kemwe, kege hota, goto tigedo kania, na wedani wagai, osio we na Kristo Jesu mwathani witu doiga honoka ohonokio moreku honoka ugage gutire na ndirona na ndirona ni ngaragu no ni aria monekaga ni mothamaki no leke daimono leke daimono leke mainya moragori na marogi na maroma ria yaini mone mundu ohonokete ohonokio moreku na muhonokio we na matua mariku ate nedikitie komenya gutire kindo kigidigithokania na wendo wa gai uria we theini wa Kristo Jesu mundu ucio ni mwega muno na gai akuhe uhoti na agoturie we na wega wake undu uria ungi ona we na honokio muriku ri etekia wira muriku Atirere, etekia wera mureku wage kuo kia Jesu. Jesu da kuire akiuma berera ena iroda. Jesu da kuire akirioka agakua rege. Jesu da kuire agetigia kwe goma etatoretio. Jesu da kuire gekuo nuthu tigo koma akomete berera ine. Ne bara adiete korowa. Kristo ni hotani atogereire na nikiorere ariukire theine wa mathayo merongo ire na nyanya mwadi wa 10 na nyanya madiko maroiga atea adwa mwathani nake Jesu ageoka akemareria akemeratere nehetwa wathani wothe wana igoro na wagokothe honokai honokio mureku na mwetekia wetekio mureku wakurioka kwa Jesu ni ahetwa wathani wothe wathe na waigoro na rere oimireire Johana theine wa Patimo ogithoma theine wa ipuku ria kugurerio emwe mwari wa 10 na inyanya Jesu ni atire kutareria akoragwa leo theine wa kugurerio ri emwe mwari wa 10 na inyanya harero watereri na uthikeria wega Nenye oria we mwoyo. Nane da kwete. Nane niyo yo. Gotora mwoyo. Ginya otene. Onatene. Nasio igoro. Nenye de nasio. Siage kuo. Nasia kwa goma. Na hau nego shokera. Tiga ikweda kuthia mwadhani wito. Tiga ikweda kuthaka. Na kuyuka wake. Ikara. Daigatele mwado rumoka. Ikara mwado owe wega. Uwera na wale kire. Ndwa igawera na wale kire. Jesu wala igatere re. Nenye
oria we muoyo tokosoka gati hai gati hau igoro tiga gwe tigera ne nie wa bere ona wa kurigereria ne ni ore we muoyo na ne dakwete na ne nioyo gotora muoyo ginya tene na tene na sio hi goro ne nie de na sio siage kuo na sia kwa koma hallelujah ha hi goro ni nie de na sio tiga kuma kio ni goma tiga kuma kio ni goma ki wage kuo ne nie de na hi goro de jesu lele aharukire kuria kurikeru oi mire no hotani wa maudo mere manene gikuo kio kiene na kuria gikuo githamakaga akiwa de na hi goro igere siage kuo kio kiene na kuria gikuo githamakaga ne nie wa bena agotoria na ikotwa igatirire tigagai goikara ta Jesu atarikirie wira Kristo ni arikirie wira ni tutige goikara ta Jesu hari wira ngiatigirie riria ariukire na niwe werire arutwake ongithoma thini wa Johana 10:33 muhari wa 33 Kristo aroiga atirire damwira maundu macio nigetha thini wakwa mugia na thayo guko the ni murionaga thina no kiwumiririei ni ndoretie maundu maguko the ni mari ukama thina no mwiyumiririei Jesu ria we thini witu aroiga atia ni ndoretie maundu maroitha witu he kindu gitagwo maundu maguko the he kindu Aterere, adwa rumoka, masio morona re, akire maodo, mago kothi. Jesu akwe uko niko rumana go. Jesu akwe uko, nikuri aduma, nikuri maro homoru. Jesu akwe uko, nikuri madhina. No wako iga aterere, edhe ine witore, tumenye aterere, netwe omererie, netodo Kristo, oriawedhe ine wito. Ni atoretie maundu magukuthi ni undu risikocio wa gukuthi wenda kunjira ti mutorie ngai the wito akurathime na niwe Jesu ni ahoire muno akoiga awa mamenyerere no mamenyerere kuma kururia muru tirita rimwe na tirita riakeri Jesu anahoya githukaragwo keep them from the evil one Ithio tuli adumere to mame nyelero. Na gai niego toma. Gai niego toma orazi muo. Notore we muamure. Notore hubeto riri. Na terere siena siya gai. Niwe agotao kero. Aroma ikomina idadato. Mwadu amero goere. Ero iga terere. Na ke gai wazayo. Neko heheja. Shaitani rugunu wa maguro manyu. Ihi daitari kuraihu. Niwe agotaukiro ni oguo na ngani egotwathwa muno makiria kumagio mothe ni dahoya woyo wathani uria Jesu ageire naguo ni undu witu usoke uhoe wairo ni roho motheru toria Petro na a Paulo mayurireirwo wamukire muteithia gomoka ukarahuka ukamukiria ni undu handiketwo atia theini wakio kia ngai kugurerio 12 marwe 11 handiketwo o hemwe Johana akiona iguru kwina andu matoretie akiania hakerwo horo wa bara ito na ngoma hakerwo na wandu acio magakinya kwa ngai matoretie uria muru no ndu wa waida wa tunwa twao na thakame ya Jesu itire da kuhoya kanwa gakukashajie na thakame ya Kristo Omera kerie kondu guothe ngai ni gukurathima ngai ni gukubariri usoke ri uri weingire hitho ine ya ngai nigetha miethi ya kondu ngakora achawi damoroto guo makagwathi mundu akanjira bishop dragweti ri twa riaku tanake ngemera guthi haria ke yu hawa magikora andu marahoya mekite itaba ya dune na ke makemoria nyu muria makiuga turi akanitha muna Bishop wanyuno, negatimo, maigo guo,
makero nywe viei osio bishop ni autonina ni ana diamenyaga niki hithoi ni akwa ni diamurire ngai ti aigwe tigera we amurire ngai goma ire ikoiguaga igatorio omuthe gukohoera ngai ya gucenjia na rugirikia ni ngwenda gucokia ngatho ni undu theine wa oroda muhunjeria urerwo Mbaara ya Kiiroho Mbaara ya Kiiroho Mbaara ya Kiiroho ni wacenjia mothamaki maria raini mithingi ya ngoma magongona ma daimono maria mathaga gwaku damani na riu no ndu athakame ya Jesu getine kiu kia muci waku giakirumi kiaragia ni giathira no ndu athakame ya Jesu itikia ngai akurathime ni ngwenda tugwatane nawe Mbaara ya Kiiroho na ni ngwenda tugwatane nawe thini wa maguta ma ngai magutoria ngoma ni undu wa toro waku na ni gukuhe namba ya thimu iria ungi hada kindu muhothi gicunji wamurire ngai gikunyitithanie natha na gwitikirika mbere ya ngai ni undu ni njui maguta maria ndirahunjia namo mwimite kwi Jehova na ngai ni ukurathima ni aingi muno mawira ndaigua maingi magutoria ni undu wa andu kwirutira na beno neno ni 0706 7 5 3 4 5 9 ewe gene nayo nojaga na mahoya na kwerutera 0 7 2 7 4 0 0 3 2 1 na rea uko da pebiu, pebiu ne 2 4 7 2 4 7 na account ne 1 4 1 5 1 6 kana 14 15 16 o torea ngai aturaga moyo uria nugamite mbere yake ni ukurathimo we theini wa ritwa ria Jesu droiga o torea ngai aturaga moyo uria nugamite mbere yake we ni ukurathimo ni ngwenda we warumuka uragera Mbaara cia maroho moru na we gwaku kwi kindu kirambiririo torea Herode ambiririe kuraga atumwo na ni ukwenda kirugamio ni hinya wa ngai oya gwoko na iguru na witikie ndoiga theini wa ritwa ria Kristo no ndu wa maguta maroho mutheru no ndu wa thakame ya Jesu no ndu wa ritwa ria Kristo shaitani ni ndakuoha ni ndakunina mawiko macio wa urambiririe maurangani monyui wa bangi mauthalia mathahu ni ndamanina na muvu ya daimono ni ndamirugamia o toria Herode athirire niguo ndanina ma ejenti ya nduma na maroma shaitani mara mahura andu arumuka theini wa ritwa ria Kristo mirimu ni ndamirugamia ikuo ni ndacirugamia onyu wa njohi no ndaurugamia gutikunyuo riu onuhua mbia ugiiki na ruo ni kinya muthia da dogamia thakame ya Jesu hau ethamake na yarie gatagatĩ ka mũtumia ũyũ na mũthuri wake thakame ya Jesu nĩyo ndoiga ĩingĩre hau na mehia marĩa mehĩtio ngai nĩ ũndũ wa tha ciaku rekera andũ aya thĩinĩ wa Kristo Jesu na rĩu Mwathani ena hinya we wĩ hau ũroiga ngai ndekera mehia ndekera thahu to mehia na thahu nĩcio ihingũragĩra daimono nĩ ngwenda ngai akũrekere oya moko na igũrũ amũkĩra kũrekerwo kwa mehia na harĩa caitani araikaraga roho wa ngai aingĩre moko macio mararĩ ma kĩrumi matuĩke ma thayũ na ma kĩrathimo magũrũ macio maroimagaraga gũthiĩ gwĩka ũũru moimagare rĩu gũthiĩ gũthũkũma na matuĩke ma thayũ ũhonokio wa ngai ũtuĩke igai rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ngai rathima bũrũri witũ Mbaara cia maroho marĩera-inĩ mothamaki mothe ma thahu na magongona mothe ma daimono marĩa me mĩciĩ na matora ma bũrũri ũyũ I destroy them. Nĩ ndamanina mothe na ndwatha kame ya Jesu na ndwaiga thayũ ũthamake na kĩrathimo kĩa ngai kĩgĩe na ithuĩ na kĩgĩe ona na Inooro TV thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Kristo twatwĩtĩkia amen.